Etukirithwo gatheti ya The Standard wa githenji ni undu wa mathaa na yeta governor wa Nairobi garbage governor wa GIKO. Yeah, governor GIKO. Wa GIKO. Oi. Ni governor GIKO. Ni gwaretwo. Yeah, garbage governor. Na gatheti no gete na kiundu kihora andika headline ya ciugo igiri. Edere gakwandika reckless duo. Ekira reckless ciugo igiri tu. Ire randikite yate. Ndiaririkana wega na odorire. No cokete kona headline ya ciugo igiri. Taru yegwa garbage governor. Governor GIKO. Ereto Sakaja ndaragithire guita giko kuria kundu gogwitwo riri. Nona kundu gogwitwo Stima Plaza kuria Ngara. Riu ta imagine ati tondu ni mware mano no horo wa biru ri ati no thire gwita kwatia no thire kuiga giko kiranunga mbere ya nduka cia andu matari na mahitia nginya mundu raina mukahondo ni akinegena TV ni yona andu aria maikara kuo ukira andu maikaraga kuo maragwa riu gutira ikareka ni mekurora mirimo ya kolera na typhoid ni undu wa giko giki kiratwarirwo kuo ni county ya Nairobi. Riu abunge maraugire giki ni giko kia wikinai wa maria maturigiceirie eno ni environmental terrorism. Ni wikinae wa maria maturigiceirie niguo governor rero na kuratuika ona andu aria marekire horo undu ucio mabatie ni kunyitwo acio ma county maroire kirori kiuria giko marathi guitirira kuria gwa thitima mabatie ni kunyitwo no ni ndona governor Sakaja agicunga muhera akauga arekerwo na akauga an eye for an eye etuaga andu eri blind ikurutarithia nayo rutalitho nithwe ri twatuika itumumu. Ni kuragituika ati ni ngucanio makire nayo na andu a thitima tondu andu a thitima nao ni mamarengeire thitima ndugucia nao magakiona wega ni maiterere giko hau no ni arakiugire we governor na minister wa mahinya Opiyo Wandayi ni megwikara thi matuithanie na maiguithanie uria o mundu ukire hathire wori ungi no gatheti yakiuga garbage governor kama gwendera makoragwo njera ri ni maraiga metikererio kuonanaga kimwiri monanagira